Reure. Weekend ilikuwa na cheche za kisiasa. Siasa ndio irathi hiyohete kidogo. Ni irathi hiyohete. Tondu siasa tha ici ri. Ni irathi hiyohete mierekera. Mimi ndio Sifuna ni abete gukira kidogo. Gocia ni abete kuritiriti kidogo. Yes. Strategize 1 2. Yes. Arwa turaigwa muno meno horori. Na ba ngima. Ona bagima ni munene fiyo. Na bagima ni CGH. Yes. President. William Ruto. Daktari William Ruto. Monini wake. Ifurahimu. Professor Kindiki. Ifurahimu. Of course kanagi asiba nakyo getiweka ine na gukira. Ucio ndoeka ina na gukira. Yes. Na matura guru. Party leader. Yes. Dr. Oburu. Yes, it's like that. Tuwezi tukakaa bila power. Hatuwezi tukue bila power. Kama ndio nakianaga Simba. Nakianaga Simba you know he's very good in literature. No, he's a student of literature. Exactly. And his storytelling and animation and articulation is top notch. Sasa mtu anakuja kuambia na hende ya kwa Kindiki. Mtu anakuja kuambia ati sinoma. Fire si fire. Sasa mtu kama huyo kweli unakijua anawaambia yeye. Yana si bona rogiti nekere. Ni mogiti muno. Ni ali rogiti. Na nego ngome ameleta kwake. Sasa mtu hakuna base. Utatisha nani wewe Kindiki? Huja kusema fire si fire. Akaira arekire irorogiri arero kukanitha na ngeinjira kwenda na huko hiyo kwenda baba kaenda ukatengeneze maongona yako na huko kuja kutukana msee kwake bebe na mnakuja hapa hata hema mkutoa pesa enda sana na utoke hapo kwa ngeti wendeni muweke gari kwa wana vijana wa reflector huko na msiingie hapa tutaki pesa yenu sasa sisi tumekuja kanisa ni kila mtu sia kila mtu kanisa yenu tafuta yenu huko tafuta kanisa huko wa Mnyororo. Sasa ndo tukataza tuingie kanisa kwa sababu gani? Si kanisa ni ya Mungu. Makanisa ni mengi huku. Toka hapo. Sasa mtukataza na mtakimbia. Mnarukataza kwa sababu Kindiki yuko ndani. Kwa sababu Kindiki yuko kule barabara hatuwezi ingia. Nani aliwaita? Tumesema hivi. Wewe. Gachagua papa. Hapa mtakimbia saa hii. Tusikoseane heshima. Hapa mtakula tia gazi, mtaenda mbio. Marona mati gokienda bara. Akigora huyo ya. Marahura cia ribathi. Maragu ase tutikuruganira tondu guku niki. Kou ni mero. Matingiona ki? Moreria. Mateithori. We Rigathi aliaga claim to some entitlement in Meru. But is largely far-fetched politically. Rekugira dia kuraihu. Rwati. Eke methuna we ke ogoria guaya. Acha munene katiri. Chini Meru. Aitireka gaki. Matireka mwaki. Githemba kiu ona cia thitari. Turi abangire. Katiri hudura. Nitwire tocaria kanitha ungi. Na tondu no teneri. Mwire atiri. Twethe kanitha ungi ureukiriria. Tondu ma established mena mwiato. Maragithie kuria mburi. Marahundura ngari cio riu ni mairigire ngari. Kuma hindi ya kuria nyene ni mairigire ngari. Ina naroko. Ciathire gwa comerea. Ni tugithie kuu no ni ngiingira. Iyo ni mura gwa na ihenya muno. Siasa ici cikwenda kugura gwa githemba kiriku. Munene tondu no ithu turauga horo wa bara kanitha-ini ri ino reke tweherere tondu tukwiro ni ithu twamirehe no ni ithu tuoka nayo no ni ithu acerere reke tweherere gia thayo handu hondu ucio munene ri reke sawa kigundwe no ndirakena ni mungi areka mundu ucio ndimu gwenda turugamana ndimurie baya iku
Demo ria no me agwetaga iko pande gani? Turoranite aguo aikarire gete giake na ndi yakwa. Maji ya thutha heo hando juge this man is a conman. Na atungethanire uguo na Ibrahim. Ajire gete kiu ka aigua aikarite atero ndanagitenekira. Ona ndakinyete yakwa ndahetwo ndege personal. Na kioka na thigari ruthingo. Nuona okie airia guku na thigari. Igatonye kundu guku. Ona akeri ndageciria thimindeiru guku. No twicemania ngira audio iriku. I'm a truthful man. Akeri Ibrahim wa heo hakeri. Wewe. Nitakuzima kama mshumaa wewe. Goliath wewe. Munake no mucori aramenyire ndakurureria matakanitha ini. Yes. Mau makanitha riu hau nja burotiri. Nasikia unakuja huku kuweka mdomo juu wewe kuniambia sijui nini wewe, nitakuwa ibisha. Nitapita na wewe. Kama kimemendi ya barabara. Wewe mimi usikuja kuniambia wewe kwanza ulikuwa MP one term. Wewe ni one term. Mliya tiambiria dio. Wewe ulikuwa dio. Ukakuja kuwa MP one term. Ukaangukia ukapewa. Mimi nimekuwa mambo mengi wewe. Wewe nitapita na nitakuaibisha wewe. Na nilikuaibisha kule kwa Muthende. Ndio jina kwa soprano wala uatia. Ne umera ka bere ne akuja sati moko. Kabe. Odo agithamare. Odo akire gwake thome. No rushuru gitukamu kwa mbere. Wewe nimesema kitu moja wewe, legathe wewe. Hakuna vile unafuana na wewe. Ndio wewe one time. Ndari ya kuthira kigo one time. Yaani ambere kiramu akamuno. Nyara ibire ne maga kiri cia mokira mundu. Wewe ulikuwa one time MP. Mimi nimekuwa majority leader kwa Senate. Nimekuwa waziri wa interior. Wewe ni nini wewe? Muriwe da muthumbura riria ri DP. Yako muthumbura. Wewe nitakuaibisha wewe. Fire see fire. Noma si noma. Wewe enda mesa brufen wewe. Afudithio ginya means. Yo kara initherio rwimbo ni governor wa Meru. Yes. Mutuma. Aturagu nake ri. Mwena uri ongi kumarari siaya. Gwecio nake akiri yake arahura origi. What do you tell my fellow origi? My fellow Gen Zs. Chiria kiana ya Simba nikimagithagia toro. I want to conclude by telling my fellow Gen Zs. Azukanirwa hau walethi ginya president speak. There's a hospital here that the services are not optimal, so we would like it to reach grade 5. Grade bwana lisuli. Hospitali ni gani? Hospitali ni Level 5. I want a hospital, your excellence, the hospital to be upgraded to grade 5 so that sindano can be effective. So if you do that, Mr. Speaker, ele mwana asalale. Sasa huyu amefikiria mimi ni kingi. Ameona mikaba ni kingi mimi sasa. Huyu mzee bwana. Mr. Speaker, we are saying as ODM, and remember, we still want the Kindiki power.
Kindiki agakĩhĩtĩtwo na mĩena yothe. Nĩ mũhĩte. Kindiki ahĩtwo nĩ kĩana gĩa Simba. Kĩmũkore nginya gwake nja thome. Nĩ muona ũrĩa ũngĩ nake power. No arenda kĩ? No arenda gĩtĩ gĩake. Yes. So when we get to the level of grade 5, so for the service delivery, Mr. Speaker, sir. Nire kũrĩa cia kũu mararĩ mũbishopu ũrĩa ũratongoragia igongona rĩ nĩ ũrĩa wahunjirie gũkũ Nyayo Stadium hĩndĩ ya Requiem Mass ya Raila Odinga rĩu ningĩ nĩ maracemanirie na mũgathe ngiraũndi no rita rĩanga ndanarũria rita rĩanga ndana inject ta ũrĩa injectire Nyayo Stadium ndĩreciria nĩ ararĩirio ujue leo mkubwa anakuja wewe unaendaga sana na ujue sasa hii tuko broad base area unajua sasa Uhuru ndio wao wako kwa mesa na nani na Ruto. Sasa usiweke maneno mingi, kitafutilie maneno ambayo italeta kukwasa broad base. Sawa jaturwa. Ibinjo. Kijaruo kuria muno ndwaigwo muno ya ibinjo. Iyo ni yakiareirio mbere. Japolo ibinjo. So we are saying that as you to grade 5. Awile kinyajera ya fugredo. Kinyajera. Our prison looks like a colonial prison. Pawa naye ameishiwa na pawa. Our prison is a colonial prison. When you enter there, you don't feel good. So upgrade even our prison. Warusia na wasifira ri. Warusia na wasifira. Yes. Acio maiwe katari atumia. Na ndurabatara kwirwo ni arugongo na ti anini tondu maritwa mauti aria matua ciana ciao maritwa mauti aira. Aiwe ni warusia na wasifira. Wasifira. Ni mai na ifata ria okiumagara Ngai. No maragia na ihinga ria wagi wa ngari ndwire mwe gicagi ni akuria wetwa Gitare Gitare niko nuona ugithiriri ugithie Nyahururu kuma Girigiri he andu wahituka kwa jeshi ri he andu bara ya huka guo kwa right ni ndahona actually ni ndathie Gitare kwa Wanjiko wa Ngure yes I know Gitare yako riu maumira bara ri reke tuke ni maraikarangire ciondo kwa giteguka matatu nwi rugongo ri wikarira kiondo ni signature ate wiki wi muthi na tiarume maikaragira ciondo aca mundurume kwa njogi ikarira kiondo ri no is not even look not good. You look like you are problematic mentally. No kuriga kawina gatithio yes riu ni maraikarangire ciondo wa civil na Rusia mararigwa atiri ikayo muthe kugeire mungururio wake wa ngari wa thigari tondu kwina mungururio ngari cia maruti mau no iko nguru nyingi ni ciambaga kuhinga hindi ya mungururio ni ciambaga kuigwo acio ni cigagwo tondu riri malaria maria ngari yo ina mo ri unattended ri ndungiongerera expenses cia kuriha borithi kwagia mungururio ni itiranagio kerwo ati abai igai andu ona ni mwira umai you better thabari kwamba ukinya gukinyo hau mwiro riu eterai njereru mwetere area compliance ino mathina mayo ni maingaingi ino ona twathie mukuru tiga kunegena tutihituka ha tutihituka mugiko hau araigua mari na tutingigithi kwineana mutumia mwakanega nake ndu acio maranyita nginya thina we ni wokiritie we sabaza ine no coke wari kireke tume riu kurakira githina kia muthemba ucio maikarangite uguo marona ngari igiri cioka ciakitie matawa
ciaki ndio kana me ciaki ciho cia tene no ile kiro kiguru kinene na thutha ikana teranyua mai neko yo kaundu keho ikoywo igacokio riko wegaturwo kaingehio matawa na rwimbo yone marona igire ciokite ciekete atia cirumaniriire timage cieke guoko riu ni maikarire barapio marakioria ni aje mukuru mnafika mpaka wapi hata kijana yangu sijui leo kuna sinda gani tumekaa hii barabara tuko lisala 3 na huko mumetoka mumeona gari huko maze tunashindwa hata kwani barabara inanga wapi sasa ndio sisi sasa mnabeba na ngapi mokoro sisi hata tuwalipishi mtatuambia tu mali mnashuka nyingi yeni oya odo ajazino tokeni hapo rudini huko manyu akina mokoroste wafanya nini wajiseti hapo mmesema hiyo place ni kilomita kama ngapi mokoro 19 sawa bora mkifika hapo mtuambie tunashikisha nyinyi ni wazazi wetu manze riu ni meherero gitikiria kia haria injini-ini maigira isi araisi irathi muonga itondu riri iti ciana njega na tutiaikara handu hau twaikara handu hau niyo na ngiuma kwi gucemuka ruo totia mukurire uria ngari urakurire naguo ri hau niho maranjirie mahoya Dwi ne gali cithia na kero trip makauma Nairobi makauma maragutha circuit ya Nyahururu mathie na nyuki macoke andu ndicio na aruiro weekend marauga oi mwathani wa Israeli ngai no yora twarithie tutiramuona haha ni TV uretio screen thutha wa ndereba ndungiona mbere oria ngai ni aina mamuno wa sifira kijana yangu mukuru aya ina ndasago ifo ama ni nini amokoroste hata ijainua ni teke cool running nayo hey nayo imeenda sana oi ngai wasifira ina mamwena waku ngai oi warusia gaturome oi ngai atiriri aya niki maratanuka wa Rusia kwani munienda mkikula terere mejaba mokoro ni jaba watulia tumetoka paka Kanairo kama ngekuwa metuangusha ngetuangushia highway oi ngai mwambie huku kuna kuagwa Ithiolo hau unainua kona hiyo alafu unainua hiyo igi oi ngai wa Rusia kaito ingiria jehana muje hopa oi ciana ici cigo tometo itonyue thakame ngai kwani mumeitiswo ndamu Pasifira kila tukinye wehoya tiga kumoria ciuria nyingi mutego wa mucukani no waruta mutwe nja he kindu amundia na ndigwe ciria ni thigara oi ngai oi hizo ni bambu sababu hata mkituambia someni vibao mtuambie tuko wapi jumume oi ngai ni ndire ciria turi ahetokie nginya karau wewe ararehire thina ri ni heho ngari icio ciranjirie kuhituka na ni hitahitana ni iri macindano kumemania he mwana kera wiri atiriri kadere lala nayo tuko na sha la woi sisi hatuna woi huku ifaji woi ngai woi wasiliana nayo wewe kadere lala nayo tuko na sha nimeandikithĩtie sha na makarĩha oi ngai thibitari huku asina ndawa msifikirio sasa mnasema ya saa ni mzuri weka naye karada zake asikupite jaza speedom oi ngai mwambia sijaze oi nimeguturaga ya Rusia ngai oi yende kenyiteire kiondo nginya kia hana
Tenizije kiondo kia hana ndiri. Makinyari. Baira makoro. Stage yenye ndio yoi. Oi gai. Oi mufikiswa ni damu ya katurume. Gai. Hinya magoro ni magire hinya. Ya wasa tukae pale kwa nini? Kwa nderi. Salamu koro mesikiaje? Sasa ndio ride. Take it. Atiri wa Lucia. Ni wona ndagika icio hari aturi. Ndagika cigana? Handu tukaa na ithaa. Handu tukaa na ithaa na kuota. Sisi nani na mirongo na twi haha. Twambe tuine rwa riri. Jeni muthoni ni watusomorire mwatuka-ini. Ithio tuma guthi Sayuni. Oi Ngai. Ciana icio ni gucoka iwakinyire aciari ao oi Jehova. Na nĩ Ngai ono tarona ndereba ndũĩka ĩratwarwo nĩ ndai mũno. Nĩ were twara. Wĩnde ciente ĩratwarwo nĩ maconiki. Hĩndĩ amaka wa Lucia Ngai. Anake cio mauga nĩ aku. Niĩ nĩ makire niĩ ngũhoyaga ona ngoro. Jiguita mauga amwe meguthia makioya na botera na kayore. Hĩndĩ amaka niĩ. Ona ND ndege ya thĩ nĩ yagĩthiaga ũguo. Niĩ ndarigwo atĩrĩrĩ, reka tũkuirwo nĩ Sakameta. Ngari itarahingahingwo bampu. Atĩrĩrĩ, niĩ meretie ngoro maita mana. Tondu ria iganania bampu ici na ndecire cia hari uguo hawa karuku. Sikoi nyata igua kaba. Ndarigo kare Patrick Njiru. Parusia, yeti we misana yako ari tirocio rungiri wetagire ngari ya turamenya cia bara kwanja ngari yo kiria yiko makagere tutirona nja matuiga hau ndamenya ni mahoya twacokerie iguru rio na rirege na ithuĩ ni mahoya macoka Parusia kaba kumuturira ucio withiini witu acio matikaingire ngi rwimbo ria ndirakeigua ki tondu ihũrĩtio rwimbo niĩ ngũigua maikaranga ũguo makoerera othe ngaigua angaburugunya atĩ maburugunya ciana citiathuĩkire kĩndũ kĩũru kwatĩrĩ we methutha na nĩ ahikie ngũigua ngurukanga anga Buritania Ubeba baige ya squad bogi na matire mage experience ite orojo maraone ni theginya kanitha ira andu macokerie Ngai ngatho ati menao turaria kumutiga mutinge turi turae tuninwo nĩ mumo Ikaviena 52 taisako yes reure ulikuwa umeniambia tutaanza kupigwa maselfie lini hizi sambalambala kuratuĩka nĩ kumba ũmũthĩ NTSA nĩ ĩrutire ndũmĩrĩri gwĩ cameras makoretwo magĩkĩra barabara-inĩ na marakiuga rĩu the system will go live from today ũguo rĩu ũkenyera barabara we ũrĩ mũrĩkagwo nĩ kamera ũguo yanũra mbica yaikia harĩa system-inĩ system ĩgagũtũmĩra ndũmĩrĩri ĩgakwĩra Ngoni nĩwe we nĩwe ũthiĩte na speed ya 128 tũhango ithano nĩ ũgũtũrĩha kanyamũ kou nĩ kuna watho wa trafiki na njĩra nguhĩ ndaterera hũthĩka rĩ nĩrĩa ĩkũrĩa kwa NTSA koguo okorwo nĩ ndereba waku wahiũka ũguo wĩ harĩ ũrĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri yao kwĩra atĩrĩrĩ ngari yaku yahĩtũka harĩa Safari Park rĩ kũrĩ thaa cigana ũna nĩ yakorwo ĩkĩrĩtie kĩ speed ĩrĩa yabatiĩ gũtengerwo hau na tondũ yakĩria nĩ 30 rĩ wĩna fine ya 10,000 nĩ ũgũgĩkĩra mbeca haha kwa ihinda rĩrĩ na wakĩaga gwĩkĩra rĩ nĩ
nĩikũgĩa nginya maciaro na ciagĩa maciaro mũno rĩ nĩ ũrĩkinya handũ nginya ũremwo rĩu kũhũthĩra system ya NTSA ũhingĩrĩrio na nja nginya ũrĩhe faini ĩyo rĩu gũkĩhiana ũguo rĩu ũgĩikare ũĩ atĩ mambo iko na mina hiyo cirendwo rĩu cietwo instant fines management system goes live today rĩu ĩyo ĩrũkaga thimũ-inĩ yaku ũkerwo nĩ ũkwenyerete na ũgakĩria na 12 faini hau iroka mbeca ici rĩha failure to settle the dues within 7-day period will result in the amount due earning interest. In addition, the vehicle or the driver with the pending fine will not be able to transact on NTSA service platform. But how will they be able to tell the driver? Okay, the vehicle you can tell the owner. How will you tell the driver? I think they will now look for the owner and call him the driver. So they assume the owner must be the driver. Yes. Yeah, I think you bear full responsibility if you are the one whose details appear in the vehicle registration unit. I'm looking at some doing rounds. Netoshoka to authenticate. Uhoro wĩgiĩ kamera ici. Nĩ marauga hena yo Safari Park. Iyo nĩ ndĩmĩonaga. Iyo nĩ ĩkoretwo ĩ hau ona yana mũrĩka hĩndĩ ĩmwe. Iyo rĩu nĩ ya 110 kilometers per hour. Jomoko. Kuratuĩka hena yo. I think I've seen it. Nĩ wega ũmenye. Na orĩ tondũ mabũrũri maya mathiĩte na mbere rĩ. Harĩa hena kamera kona signage pio. Iona nĩ wĩragwo. Kwĩna speed camera in this area and this is the speed limit. Yes. Si ya kujificio. Ti mahitha kamera gĩthaka. Nĩkĩo tũramwĩra atĩ hena yo Jomoko. Yes. Hau nĩ ha 80. Also Jomoko nĩ haite. Hau nĩ haite. Hau tũkũmarwo tũtoe ngai. Nduga ko haigananĩte. Jomoko nĩ 80. Hau igananĩrĩtagia mũndũ. Yes. Igananĩrĩtagia njahĩrĩra. Also sa GSU headquarter. That's Thika Road. Hau nao ũrendwo 80 wakĩria 80. Ũkabuchwo. Nĩ ũgũthiĩ harĩa e-citizen wĩkĩre kĩndũ. Yes, please. Banga-inĩ Muthaiga interchange. Gwĩcie mũno nĩ rungu tondũ gũkũ gĩa andũ matikĩenyeraga. Hau naho no ha Thamanini. Samanini. Samanini nĩyo 80. Yes. Loisambu TRM area nĩ Thika Road. Hau wĩ Thamanini nĩ nginya rĩa Jomo wĩ Sala. Southern bypass. Virtual way bridge. Mono wa Kikuyu. Au nĩ 80. Yes. Southern bypass Gong interchange. Iyo nĩ wĩ igũrũ 80. Au mono nĩ akwa itikĩte. Gwĩcia maraigo harĩa megũtũthũkũma. No ti ũhoro. Thirikari ĩno ĩcarĩtie mbia kũndũ guothe. Nĩ akinyĩrĩra gwa speed. Twakwambirio hĩndĩ nginya rĩu. Tũrethera handũ hothe hangĩoneka ciringi. Yes. Northern bypass. Ruaka. Ruaka wa Gigi stretch. Nginya kũu no Samanini. Expressway. Misiam Hill to West that's 80. Hiyo watoe. Expressway. Kwa nini nilipe alafu munilipishe? Expressway after Nyayo Stadium 80. Mebasa road to Nyayo Stadium 80. Mebasa road to Samia 80. Mebasa road to Nyakabanas 80. Waiyaki weka agemi nĩ thigithite nginya 80. Those are some of them. Nĩgwĩciria nĩ maragĩrania nginya ma estate. Ndaigua icio tarĩ major highways. I'm sure they megũthiĩ makĩandandũrĩte kũringana na ũrĩa marona kĩondo. Mona kĩondo wega nĩ mũkũgũthwo kamwe mũgũtha. Na mũno nĩ 30. Kũu nĩ kũgĩra andũ kũraihu. Na mũno nĩ salasa. Nĩ ũrĩ wa drive rĩrĩ. Have you ever driven inside Tatu City? Yes, I have. Yes. Kũu nakuo ti mũceco. Kũu tito cece. Makwĩraga mbaũni. Na mbaũni nĩ mbaũni. Nĩ mbaũni. Na watu wachesangi tio. Acio na makĩrĩ oru gũkĩra kanjũ. Acio nĩ oru. Kũu nĩ ũkũhũrwo faini. Wĩ thĩinĩ wa Tatu City. That is when you would know what speed limits are. Na nginya junction ciao rĩ nĩ makũnyitaga tondũ ũbatiĩ ũrũgame piũ.
ka neguo thie tio ke ati uria oka onyongoete hua. Actually, I'm thinking if they want a very effective system, mathima benchmark utatu city. Unity homes. Ati othiku wete na farasi one nywe. No na nimagethondekete bara njega. Yes. Kwaja bara ina poti huru matifati gwikira nyamu icio. Bara itare nginya maki. Bara itare kwaja mata batathika road ri. Andu harara hakegu. Kwaja hu athika road mambe marugamie nginya macokie matawa. Yes. Matanambia kurihia andu faini. Ona nyamu icio iramurika ki? Kuwagoja ama warudisha mataa kwanza, iwalipisha fine. Yani. No how camera icio irore ngari iria itari number plate. Yes. Yo. No shano cia wethambia. Nake wenia wacha hii maneno we Gen Z. Gathaiya. Ati sitaje zote tukiwa maandamano. Wewe. Hiyo sasa ni vandalism. Wewe utashikwa wewe. Utakula jela wewe. Hiyo sio mzuri. Wacha hiyo. Farasi ya ina poti huru ri. Ndibati kuhuna ni ropaini. You should first of all build good roads. Riu ni charge ni gutengera. Yes. You see the same nonsense. Ya kule hiyo parking. Na leo ya ngari ona gicicio ni giguthii ukora ndire side mirror na we muhingire kugeteri-ini kugire tiri-ini ona ti parking ati designated ucoke urihio ufati ungirihira parking ati tiri-ini. Why am I paying for services that are non-existent? Niĩ ndingĩrĩha parking tĩri-inĩ tĩri ndaka-inĩ ona yo kundu twarehanĩte tawa muno na kanjũ ndamerire kururia igari ndingĩrĩha na ndiarĩkana mwanake ũcio kwanja thoko-inĩ na gũkũ ndoro-inĩ rami-inĩ kana handũ paved nĩ ngũrĩha no handũ hatarĩ ha paved I can't pay. Nĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ tũtiakananĩtie tawa na mwanake ũcio I can't ngĩmwĩra niĩ nderu icio itigakũhenia thoko ndaka-inĩ I can't pay. Wewe. Give us service. Give us good service and charge. We pay for it. Niki gituma mundu arihe moro kenete muno. Because it's a proper parking. Yes. Ati uke kurihio parking tiri. I can't pay. Ndiwe kajo nere hagia do parking njira ya Kasarani go park miena. Where? Tiri-ini. They charge. Iginya hau yukutifegi. Si west. Tiri-ini. Tigara uko tiri-ini. No na kurwa ndume yakire estate yao makeyakira nginya bara. Burio thirikari ciendete mbia muno no tiguo ciendete kuruta wira. Working is where they draw the line. Ndatireigua kuhiukirwo mwanake ucio waruirwo ni ajakanitie tawa muno. Ni waririkana marakara mau. Nginya ngari yendaga gukua macoke ngithi kurora hau nginya ni akirite eta ondu. Ati ukireirwo nginya penalty. Na ndethi eta onye ni akuoha. Ya go cramp. Ona agithi kuhora hau athire na kofo. Na ni arenda urihe. Ngimwere guo tumirwo no ni makoiye kwe. Tatithio ni njotha mumutira. Shanzi son.